tuthie tuthie na mbere njoe riu njuge riu reke njuge tondu ndona ta twakonturudia andu aitu ni mwakionera rugano uhoro ucio andu kugaga njung'wa ni njung'wa aca kwina iti mithemba cia Mugikuyu kwina cia atumia kwina cia athuri ni mwakiiguira murumbu njung'wa na giturwa riu ni wamenya andu na gaturwa kari oho na ya gatagati-ini o giturwa gia gatagati-ini riu uhoro ucio andu kugaga maundu mataramenya matige muthuri uyu ngimubata ni ukumukora gukuthingira muthuri uyu ni expert wa indo ici cia miako cia guconga ni wona ona icio no ciake ni arutaga wira ucio mundu ungibatara ri ndugiuke thingira na ni ukuhota gutumirwo giti kimwe tondu gutiri muthuri wagirwo gukorwo muthuri Mugikuyu atari giti kia njung'wa wagirwo gukorwo atari njung'wa nigetha riria twahiuha ri gwacumuka na njung'wa yaku mugathie cira ni thengio tucemanie guku thingira kana ona no twethe mitandao-ini o guku uguo ni gutua na tukurehere njung'wa kurio ri kana ite ta ici na indo ingi nyingi cia guconga thengio Nindakena ni mataro maku maitu na baba ni twaririe Gikuyu gitu mamenye unduire witu nyumba itu tucokie rui mukaro ina maitu angeci witu riria nguona wirutiri waku nyumba ya Gikuyu mwina baba manyeki wira ni urutwo kirume nyambo nyumba ino wanjugira ningucigua mami witu ndaigeirwo mbune muka woka vi nyumba itu tutinainio ni kai nyumba ino na karuthanju baba witu.